Nĩ riboti ya rũhonge rwa ataaramu rwa ATF ĩrĩa yarahũrĩte ndereti ya ũkũria wa irio cia GMO. Riboti ĩno ĩkĩonania atĩ bũrũri wa Kenya no ũthiĩte na mbere gwĩkururia harĩ ũkũria wa irio icio, ũndũ ũrĩa ũrĩkĩtie kũhĩmbĩrio nĩ mabũrũri mangĩ ma gĩkĩro gĩa Kenya gĩtarũ-inĩ kĩa Afrika. Kũringana na riboti ĩno, harĩ mĩaka ĩtano ĩrĩa Kenya ĩkururĩtie kwambĩrĩria ũkũria wa GMO, ciringi birioni 20 nĩcio bũrũri ũrĩirwo nĩcio. Rĩu mũigana ũyũ ũgĩtanywo gũthiĩ na mbere kuongerereka kũgĩkinya maria makoretwo kuo no magũthiĩ na mbere. If you could just multiply that by every extra year that we are withholding these technologies from our farmers, then that figure will continue to increase. In terms of regulations, we are well covered. We are dealing with actually misinformation issues. We are not able to feed ourselves. And here we are, keeping away technologies that can help us to do exactly that. Kũringana na Professor Richard Oduor kuma ngwatanĩro ya thuthuria ya Kubiko, gũtirĩ wũira o wothe mũkinyanĩru wa kuonania irio cia gũkũrio na njĩra ya GMO nĩ ũgwati kũrĩ andũ kana mahiũ marĩa maraciria, na ũguo hatirĩ bata wa Kenya gũtũra ĩreganĩte na wambĩrĩria wa ũrĩmi ũyũ. Anytime a government or a community or a continent or the globe has decided we are regulating a technology, it means they have already accepted the technology, only that it needs to be done within a particular regulation. Because things that are not good are banned. The President, His Excellency William Ruto, moved very quickly and led us in lifting the ban. Immediately after that, an avalanche of court cases. At one point, we were handling 6 petitions. We hope those cases will be determined in a short period of time, after which the authority is able to progress with its mandate. Kuna baba ya BT Cotton ĩrĩa nĩ ya gũkũrio na GMO nĩ koretwo ĩgĩka wega icigo-inĩ itiganĩte bũrũri-inĩ. Umithio wa mĩmera ya GMO kahũrĩrwo ndebe, rĩu ataaramu makĩenda Kenya ĩhĩmbĩrie mĩmera ĩngĩ makĩria waru na mbembe, kũrĩa ũkũria wa mbembe warĩkirie gwĩkwo igerio na kũhĩtũkio, rĩu wetereire kũrĩkĩrĩra kwa macira. When we are spraying the conventional cotton, that is when we kill the beneficial insects more. With BT, you don't have to kill them every day. Maybe just a few. South Africa is enjoying 8, South Africa, Eswatini, East Africa here, Kenya here. We are here only that you have refused, but we have, cotton in the field. We have Ethiopia up there, and of course you go to West Africa, we have Nigeria and Ghana. Kũringana na Joseph Mushiri kuma rũhonge rwa gĩthirikari rwa ũthũrimi wa ũkinyanĩru wa mĩmera kana National Biosafety Authority, igeria rĩa ũkinyanĩru wa mĩmera ya GMO nĩ rĩrĩkĩte gwĩkwo na kũhĩtũkio, kũrĩa ningĩ rũhonge rwa NEMA rũrĩkĩtie kũhĩtũkia mĩmera ĩno ta mĩmera ĩtarĩ ũgwati harĩ marĩa matũrigicĩirie. The authority has also been able to do safety assessment of several other crops, notably the BT maize, which has also been determined to be safe and it is ready to go to the farmers. We are also doing the assessment of virus-resistant cassava and potatoes that have been modified to resist fungal diseases. Handũ-inĩ ya Kameme TV, Reto Rakwa nĩ Bataru wa Mwangi.